Jisagwo Rwathia wa Jane. Yes, na nikio ndauga uguo. Ucio niwe wetagwo Rwathia wa Jane. No uri utogoro rigi no ma introduce na karimbo kaku kanini tu kidogo tu verse imwe. Everybody na ruo rweru ndirakoretwo ndaina oro riu juice. Ndiraugire atiriri. Ati ithe wa mwana no nyina. Umenyaga baba wao. Arume ithuĩ no mwĩhoko. Hau nĩ matatu ngũrĩra gwatiriri. Niĩ no ndĩra arera ciana ici cia Nairobi. Ithe wa mwana no nyina akoragwo akĩmenya arume ithuĩ no mwĩhoko. Arume tũtũragio nĩ mwĩhoko. Hau nĩ ma arume ithuĩ tũtũragio nĩ mwĩhoko. Na rĩu he mũndũ wĩ harĩa ũguo ũratũrorera ararigwo atiriri. Nĩ thiri ĩrĩkũ ĩno wa Jane Brothers makoragwo menayo niki imarehete hamwe na mahota gukorwo makiruta wira me hamwe na gutire thiri thiini wa maundu ma matikoragwo thiri kiria andu mekaga no kwihoka Ngai na rie njira andu mwihokei Ngai uthirwo ndi thina tondu Ngai akigia mwena waku reke ngwire Ngai akigia maundu maku mothe mathiaga magirite uyu ndukona tare wa kawaida uyu ukoragwo ari undu wa gukorwo atiriri mundu ni igite mwihoko wake he Ngai tondu ingi wiga mwihoko wakwa he mundu ri no ari njikania maundu mangituma njurwo ni hinya katiguo riu ukorwo twi hamwe gutire thiri nene tukoragwo nayo kindu kimwe tuwi no nginya andu maikare mendanite ni gukorwo atiriri aiko we murata wakwa ni hotaga guikara nawe na njira iria igwete ri what about my brother nona riu tugakorwo tukimenya atiriri gutire kindu mundu agirwo kumenyerera ta mundu amenyerere andu ao nona kindu kia mbere reke ngwire ona mundu angirwara etagirwo andu ao ona ungikorwo wina mbia ihana atia ona ungikorwo wina ritwa rinehete atia no anyita umuthi ungigwa haha thi ona aria magua magutwara thibitari macoke moria atiri mundu ni ari andu ao ona niguo ire tiguo koguo kindu kia mbere kiria thiri ire ya nyambe njuge ri kwihoka Ngai na kumenya atiriri mundu uria wagirirwo kwamba kuiga hakuhi ni mundu uria muciaranirwo nake yes na riu ri na oria kaundu kega muno tondu haha nja ni ukoraga hena andu akona Rwathia ni brother akona tondu ndona ni ahana ta mbata kidogo hakaingira kawiru keho riu kanjiriria bara necessary ku ni kurigwo reke ngwire atiriri ni ona ingigia ritwa rihutie matu-ini waithaka witũ agia ritwa rihutie matu-ini muthenya umwe tondu mundu no akahuruka no anyita kana ekore thina-ini tondu maundu ma thina tuturaga muture uyu turatura tucemanagia na maundu maingi muno miambato na miikuruko no wikore wi thina-ini ni ndanekora ndi thina-ini ngathie nduka yakwa ikahatwo ni mai muiguru ukite aria ndaririirie ario maitu no anyita koguo ri ndiambire kuruirira raia ndambire kuruirira ario maitu githe tiguo koguo ri he kindu kimwe andu marendwo mambe mamenye either we reke ngwire gitonga gia itura kiragwo ni kiega no anyita tondu mucii wiragwo mucii uri kana andu mutingekua ne hunyu koguo kerwo ati enda gitonga gia itura agikorwo nie muru wa maitu no ambatire ta waithaka au ambatire ri njoke ndimunyarare no nguru ndi kirimu kiuru muno tondu obviously ri ingirwara utuko na itagutari kindu ri mutumia akwa ngihurira ucio wonekaga ni ari kindu atigwa niguo guthiaga andu ni kurigwo marigagwo we wamena uri ungirwetha wamena muru wa njuko thete mbao muno na nyingi reke ngwire tau thina wa gwitu ri waithaka atanokira ri ithuĩ tatura na Elija uka Elija karibu sana Elija ona Elija ri ndenda kumenya atiriri gwitu waithaka atanokira ri twaturaga na Elija witu no anyita tutiari na mundu ngwa gutunyita guoko twari o ithueri Nairobi tukihuraga karacitu ire tiguo riria maitu witu ona thina ri ahuragira Elija no anyita Elija ri angiaga ri no nie njirirwo iriria muri aingi ni kunyitana andu manyitanagirira na kiria giatumire ngucie my brothers wira-ini uyu ni tondu mamia anjitagia kindu hindi mamia anjitirie 500 na nindirikanaga na ndiari ndaiguire ta ingirira gicoka ngiuria atiriri ikono njite my brother akona mere ma 50 na ndina mere ma 50 kana ikono guhera thina ucio hau niho ndeteire my brothers wira-ini uyu riu ri Elija ni akoretwo agitunyitira na ritinere wona ngiuga Elija my brother ni atunyitite na ritinere muno tondu nie guka wini-ini nona Elija ni ageretie kugucia na ritie mwe ngamba ngarega nie ndari businessman no hanyita nie ndi mundu wa biacara na ageragia kunjate guku kwina mbeca ngamwe nie wini nduri mbeca we ukawone king'otore kuria kionekagira akanjira aca akigucia my brother uri thutha wakwa John
agĩũka nĩwe wamũrĩhĩire akĩmenya kũhũra ndarama ũyũ ũrona nĩwe warĩhĩire Elijah witũ John witũ akĩhũra ndarama akĩruta kũhũra ndarama arĩkia kũhũra ndarama amenya akĩmuoya makĩanjia kũruta nake wĩra nona koguo agĩthiĩ akĩmũinua na ihinda rĩu rĩakinya koguo ũndũ ũrĩa tũregwatĩra ona ũmũthĩ ũyũ ndoka Nairobi niĩ rĩa mbere na kaũndũ kau nĩ njugaga rĩngĩ na rĩngĩ niĩ ona ndoka Nairobi na ũndũ ũcio ndigagĩtiga gũkiuga wĩra wakwa wa mbere ndetheirwo nĩ my brother ona kũnyitwo guoko ngamenya kũina wega stage ithuĩ tũnyitĩtwo nĩ my brother nĩwanyita ũyũ Elijah ũmuonaga haha kĩguo koguo nĩ arutĩte wĩra mũritũ mũno kĩguo Elijah nguga aikodi ndikũhĩtie we nĩwe mũkũrũ niĩ nĩ mũkũrũ kĩguo nĩ kuonania hĩndĩ ĩrĩa mokũraga nĩ wonaga harĩ ciana citũ hena kĩndũ kĩmwe ũguo hena kĩrathimo kĩmwe ũguo kĩ hamwe na ciana citũ niĩ ndĩ study 8 standard 8 hĩndĩ nderire mami tiga gũthomithia rĩngĩ niĩ nĩ kũina ngaina mami ndanjĩtĩkirie ũmũthĩ ndĩmũririkanagia ũguo akanjĩra na nĩma nĩ wonete na nĩ wamenya he mũndũ wĩ harĩa ũrarigwo atĩrĩrĩ bamĩrĩ ĩno yaimona hakuhĩ cigũkinyio o mũgwanja cikũrathimwo na iheo kĩmwe gĩa kũina-rĩ karĩ atĩa ta njĩra atĩrĩrĩ he kaũndũ kamwe tu ũngĩtĩĩra ka brother ici ciaku wonaga ũkona nĩ mahaha tondũ nĩ atheki na ndirĩ ndamera ũndũ makangararia kĩu nĩkĩo ndĩmendeire tondũ nĩ maiguaga ingĩmera tũgũthiĩ haha ũguo matirĩ manjĩra aca na rĩu rĩ ngũria atĩrĩrĩ ingĩkararia my brother atĩa angĩkorwo tũhũrĩte athũ rĩu ũguo reke ngũre ndũĩ andũ matũmenya juici ndoĩraga andũ matũmenya juici matũmenya nĩ ũndũ wa ithaka nona niĩ ngwĩraga na ũyũ ũngĩmuoya ũhoro ũmũthĩ niĩ ndanaiya ndore ndanatuĩka mũitũ niĩ my brother akandora borithi akanjĩra icio ithiĩte ũguo ngathi ngaia mũndũ na ngokaga mũrũ wa maitũ ithuĩ thĩna nĩ ũtũkonyorire mũno no nyita tũkahũra haco hamwe ingĩ cia gwĩka atĩ ingĩ cia gũkorwo atĩ nĩ tũretha mbeca na tũkanyitanĩrĩra tũkĩagire alternative twĩke atĩa niĩ mũndũ ũrĩ ngũmũhũra ngetha gacati ka mbere karĩ gathaka ndekĩrire nĩ ũyũ na nĩ kũiya tũiyĩte ithuĩ-rĩ tũiyĩte mũndũ kĩguo mũndũ ndakamuone haha one Wanjeni brothers nĩ magĩa rĩtwa nĩ manjia kũgĩa indo meciria atĩ mũrokerire ũguo mũracikora ũrĩa wa ithaka inaga he gathabarĩ ithuĩ he gathabarĩ tũgereire na my brother wonaga he gathabarĩ na nĩ mũronekana inyuĩ mwĩ hamwe nĩ mũgereire maũndũ maingĩ nĩ tondũ rĩrĩ nĩ igua kũrũ na ithuĩ tũmĩrĩte tene no anyita tũmĩrĩte tene na tũmĩrĩte aya marĩ ciana no anyita koguo ona mũthĩ nĩ ngũririkana ngarika atĩrĩrĩ ta ingĩririkana mũndũ gwĩtwo kamwana witũ kamwana nginya college arĩheirwo rĩu yothe ĩgathira no anyita agĩthoma secondary tondũ gũtirĩ mũndũ wangĩ warĩ na kĩndũ ĩitha mũkũrũ ahũrĩre kana ahũrĩre ona wahũrwo na arĩa angĩ othe me thutha ndaririkania mũndũ ndamwĩra atĩ ona ng'ombe tũrathĩnjire kũu juice ũyũ nĩwe wagũrĩte wa ithaka akĩrega thukuru fees yakwa atigire thukuru aregire thukuru fees yo ũcio nĩ thirĩ ũrĩmũrĩia na rĩu tũkĩrĩkĩrĩria nĩ njũĩ he mũndũ harĩa ũngĩenda kũmenya atĩrĩrĩ brothers aya away from working together hena kĩndũ matũharĩrĩirie marĩ othe yes ithuĩ twĩna nyĩmbo nyingĩ twambe gũtiga ciĩta nyingĩ na icio na rwĩmbo tũrenda kwamba gwĩkĩra tũrwĩkĩre video rwĩmbo rwa maitũ mũtũciari rũu tũrambire kũina nĩ tũrekĩra rwĩmbo rũngĩ rũu nĩ tũkwamba gũteng'erania naruo twambe twĩkĩre andũ video tũcoke oho rĩngĩ twĩna maũndũ maingĩ mũno tũharĩrĩirie andũ nĩgetha unite ĩno ĩkorwo ĩrũmĩte na nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩoneka ũguo tũreta Wanjeni brothers hena ikinya tũrakinyũkia as a brothers na nĩ kaũndũ kega mũno Elijah hihi arĩ mũndũ ũrĩa wĩ harĩa ũguo rĩngĩ kwao nĩ gũtũraga mbara tondũ he ũmwe wao wagĩire rĩtwa aya angĩ makega he kiugo kĩmwe tu kana ciugo igĩrĩ ũngĩmũ advice ta brother wao mũnene kĩrĩa ngĩenda kũmera atĩrĩrĩ acio meciragia wagĩa rĩtwa ũkona arĩa angĩ ta matarĩ kuo-rĩ he ũndũ mũingĩ ngĩenda kũmera rĩtwa ti ũndũ na ithuĩ tũtũragio nĩ kĩndũ gĩtagwo wendo rĩrĩa waithake harĩa na nĩ ndĩho ndonaga atĩ we na rĩtwa ithuĩ twacemania we are brothers ti rĩtwa
are mecirage oro wa ritwa kumwambie kuhura ni tondu wa ritwa no kwa ihinda ithe twendanite as brothers Dema ona gutari uri andu makurite hamwe ona ngorwo meka undu ati ona ritwa riu ritari ho tondu andu mathumenyo ithake yau wanyita muririkane ithu wa eza wa jeni ni gutumea mutatumenyaga no wanyita no turari omwe ona ungithio na rwimbo rwakwa ndarute tondu ritagwo ri kiro kia Robert na ye rwimbo rungirwagia rukora yani nyimbo iria ndarutite tene ni rurathi rukariganira title no ukore au ngiuga atiriri wa jeni brothers ona gutoikaine kana andu makamenya wa jeni bra tukigeria gukirania ithuwe urona hindi yo no onire Elijah wone John na Paulu waitha kona ndaumite cukuru kama ona ndaumite cukuru urona tukigeria as our genes kogwa andu matige gwiciria horo wa ritwa meci horo wa wendo ucio uraigwa Elijah no ndungi ngikwira nie ndambirie kuina 2005 miaka igana ici ngwiciria ni miaka kuma 19 ekodi niguo ndambirie kuina na ndambia kuina hindi yo ri nie ndionaga tondu riri ndi tuina na ayang no ni he kindu kimwe nderutire uthu nduri hindi ungigutwara handu na no nyende kwira aini aingi tiga kwiyona ritwa riaku wirore he handu Ngai angigutwara akurute kawago gaka agutware karia kangi Nema makiria muno ni undu wa gukinyukithania Nema tukinyukithania mundu na uria ungi tukinyukithania turai na njamba ino igwitwo Karenjo ritwa nake na guku mathiko-ini mari ma nierega kunjika interview na ngimura hindi ingi atiriri ni gukinyukithania turakinyukithania nie njuke njarie uguo nguhe credit nona nayo njoke credit ona ini umuthi tungihota kunyitana na tukorwo turi andu matararora umundu uria munene nwanyita wone ucio ngi ni muini mwenzako no uyu ni muini mwenzangu nwanyita ati tunginyitana ri no tuhote guthondeka maica maitu ma guthi na mbere ithe tiguo tondu obviously ri he mundu wari na ritwa inene thaici ni agwite nwanyita he mundu ucio ugwite ri no hate gukirio ni uria ungi wiigu niki gitumi tondu riri ni no ngore to yakwa ta inene muno na kiria keta inene muno no tunginyitana ri no turehe kindu ona mauga unity is power ya ni matiga guthi gwetha tukaitwa kando icio ni zikumani to ni turamanina ni mwaiguira riu ndenda tukirekereria bio tondu ona mundu wakwa kamera kinyoria matha ndenda uhutie karwimbo kamwe gaku kidogo nawe kidogo nyoke turekererie na rumwe twithuothe okiambiriria Ngai akiumba thi ni kiugo aririe Ngai gukigea tondu kiugo giaku Ngai ki muoyo nigwenda aririe cioneki ciakwa aria kiugo kimwe tu Ngai wakwa muturire wakwa unjagirire riria cioneki riu nithitio cigie maciaro thu ciakwa iconoke aya ucio ta Elijah wa jeni yes niki kiariria Robert wa Murang'a gwikirumia rume matiriraga ithuĩ nĩ mbu tugaga Ngai nĩ mbu akireo lengi wona no ni twaria asante sana goko wenda kwa Gikuyu vibes yo MC Mosli na goko ni switch leo chikoria twina andu monene muno ya Wajen Brothers karibuni sana eni tucemania mtandao-ini uyu ni MC Mosli nacio ni Gikuyu vibes adios muchachos.